O rĩrĩ ndereti ya kana thirikari nĩĩbatiĩ gwĩtĩkĩria ũgũri wa mbembe, mũcere na cukari kuma nja ya kĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga no mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ya ĩgũre mũcere wa Mwea ũrĩa marauga wĩihũire makũmbĩ ma arĩmi matarĩ marona agũri. Na nĩtũramenya atĩ thirikari ĩna intentions na timing ya importation ĩyo nĩ curious. Rĩu nĩtũramenya thaa ici nĩ hĩndĩ andũ ma Mwea maragetha mũcere na andũ ma Mwea mena bumper harvest. Koguo tũngĩrete mũcere cheap andũ ma Mwea ta mũcere wao. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina marauga atĩ mũcere ũyũ nĩ ũgũthũkia bei ya mũcere wa arĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩtũĩ arĩmi marĩmire na high inputs. High farm hand inputs. Koguo mũcere wao bei iria marendia thaa ici ũcio ũkũretwo ũkwendio ta cheaper price. Huu ni gũkorwo na unfair market competition. Mũrĩmi wa Mwea aranjĩria atĩrĩ mbana ta Mũrango mũcere ũtĩkambe kuma na nja wake ũtagũrĩtwo kathira ũtĩkathũkie nĩgetha ũtĩkathũkie thogora arĩmĩte na mathĩna we nĩ mũrĩru magoti mũrĩmi ũyũ arenda kũgũrĩrwo wa nja rĩ wake ũrokote magoti mũrĩmi ũyũ wa nja rĩ arareterwo mũcere gũkũ rĩ wa Kenya thirikari ĩno nĩ ya Kenya koguo kũrũgamia kĩboto guo gũtina thĩna wa kwaria ũguo. Njeri augire thirikari nĩ ĩgũthũkia thoko ya mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩtũĩ nĩ ĩgũraga irio na no ĩgũre mũcere wa Mwea ketha okorwo kwĩna deficit ĩgũkorwo ho marete mũcere hĩndĩ ĩrĩa mũcere wa Mwea already ũgũrĩtwo. Mũmbunge wa Bumula Jack Wanami arauga ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kuuna guoko arĩmi akiuga atĩ makũmbĩ ma arĩmi kuma ithũĩro rĩa bũrũri maihũire irio. MCA wa Baragwe David Mathenge akĩnyita mbaru rĩtana rĩrĩ